Barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Nairobi, magana ma ngari cia andũ kĩũmbe nĩcio igũthamakaga mathaa ma rũcinĩ, kuona ngari iria andũ makoragwo mehokete cia ukui wa muingi ciuma Ndare. Ene matatũ macagũrire kwaga kũroka wĩra, amwe yao magĩkorererwo matahingĩtie mawatho, angĩ nao makamba gũthimĩra kana mũngũrũrio nĩ ũgũthiĩ na mbere. So those who are saying, oh, we are withdrawing transport, so we can negotiate, they can keep their vehicles at home as long as they please. We are not changing. Ingiblame andu a barabara tondu nio marandireire kuoya ikinya riria mahetwo na notice iria mahetwo. Unyihu uyu ucungiririe Athii kuhinyiririka makirwira ngari nini iria igukuanaga, kumwe makihuranira kanya ga kuingira ngari-ini na kungi magia na mutaratara wa kubanga raini, ona gutwika namba nene ni iria gutiga gwetoi wa gwika stage-ini. Ni turasupport thirikari uhoro wa mishifi na speed governor tauni mane maisha maitu cirathaitira. No for the time being, kono matutaithie ko matutumeire NYS, egere the better. Tuna yurutado ya mandikitwo wira thaici mena thina. Matirathi wira macereirwo, ndacemena ginya ndoge magicoka mucii. Borithi marokire gutabania mũngũrũrio na ngari iria ikunyitikanaga igutwaragwo ceceni-ini ya borithi kuria megucemanagia na ataaramu kuma rũhonge rwa NTSA. Sababu kama hiyo shida ya kung'ang'ana na michipi na ni kitu walikuwa wanajua, ni kitu imetangazwa na serikali kwa muda, tu expect kwa makosa ikine iwe ikitokea. Minister wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i augite mũngũrũrio uyu no ũgũthiĩ na mbere na akaruta mukana kuri maafitha a traffic aria mekugeria kuregeria watho. We are not relenting on this matter. We all must go back to order. And we are not worried about anything. Those who want to keep away their vehicles, that's fine. Tunatarajia marekebisho kubwa sababu watu wameona na watu wameona zile matatizo ziko. Mtu atii sheria, akitii sheria hatuna shida. Ene ngari cia ukui wa muingi mathiete na mbere na guteta, makiuga ihinda riria marahetwo ria kuhingia mawatho maya ni nini, no thirikari iratetirithia ati watho ni wambiririe kuhuthika na matiracoka na thutha. Muingi ni uritio nyitanire gutigirira ni wahingia mawatho niguo mubango uyu wa gucokia riri ruhonge-ini ruru ukinyanire. Ni muthenya wa mbere na thirikari ihitite kwaga kuhuahua mũngũrũrio-ini uria wambiririe muthenya wa umuthi, guku muingi ukihoka ati ene matatu ni mekuhingia mawatho niguo matikanarokerwo ni kigagayo ta kiria kiuma kwa muthenya wa umuthi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni, waagi here.